Magĩrĩirwo nĩ kũrora magĩtuithania no makahe mweke wa ũtongoria mweri wa kanana. Because problems will never end. Utalala leo ukifikiri umesuluhisha ya jana, uamuke upate ingine mbele yako. Tunaelewana wenzangu? That is the way of life. So let us teach our people to be problem solvers. Kuri arutani arĩa arĩirie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutani anene ya secondary kiria kirathi na mbere kaunti ya Mombasa, President amatarĩirie harĩa akinyĩtie gũtangĩkĩra mabataro mao itena rĩrĩa augĩte rĩagĩrĩirwo nĩ gũtindĩkwo nĩ ũrĩa ũkamũrigithatha. Sasa jameni, msiseme mimi nimewasaidia, mwandika walimu, mshahara niliongeza, jameni mko na insurance. Pigeni kelele kwa wale ambao watakuja, lakini mimi mnipigie makofi kwa yale nimefanya. Ama ni namna gani jameni? Ama ni namna gani? Tumeset msingi, wengine wajenge. Minister wa Gĩthomo George Magoha na mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya arutani anene ya secondary Ndurumeni nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere rũhonge-inĩ rwa gĩthomo marĩ na muoroto wa kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. This year we have a budget of 544 billion Kenya shilling. That is 25.9%. And Ndurumeni is afraid to say that it is the first. I know the South African one, I know the Nigerian one, I know the Ugandan one. It is the first. And so, what is left for us who have the ability now to do the budget is to ensure that we get more from the budget. We are beginning to be trained as secondary school teachers to be ready for this. We want to thank you for the construction of over 5,000 phase 1 classroom for the CBC. And we are looking forward for very many more classes, as we've been told, will be rolled out in the second phase. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩa 45. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihi. Ekere tuthie ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mũrimũ wa malaria nĩguo ũcũngagĩrĩria ikuũ iria nyingĩ mũno bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, andũ milioni 3 nĩ marwaraga malaria na harĩ acio 10,700 nĩ makuaga o mwaka. No ona kũrĩ o ũguo mũigana wa andũ arĩa marwaraga malaria nĩ ũnyihĩte na gĩkĩro kĩa 5 harĩ 100 gwa kahinda ka mĩaka 10 mĩhĩtũku. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. O mwaka Kenya yandĩkithagia arwaru matanyihĩire milioni 3.5 a mũrimũ wa malaria na ikuũ 10,700 kũrĩa riboti ici kaingĩ ciĩyumagĩria kaunti-inĩ cia gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza gũkĩrĩkana mũrimũ ũyũ ũtambaga na gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ 100 amu harĩ andũ 5 ũmwe arĩ na malaria. Na kuo kaunti-inĩ ya gĩcũa-inĩ mũrimũ wa malaria ũtambaga na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 kuona harĩ andũ 20 mũndũ ũmwe nĩ arĩ na mũrimũ wa malaria. Gĩikaro-inĩ kĩa hamwe na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, CS Rashid Aman augĩte thirikari nĩ ĩrutanĩirie mbara-inĩ ya kũhũrana mũrimũ wa malaria kuona ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 mũigana wa arwaru a mũrimũ ũyũ ũnyihĩte kuma gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ 100 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100. We're making good progress in our concerted and steady fight against this killer disease. As you heard, over the last decade, we have been able to reduce the burden of malaria by 50%. No county iria ci ino central zone ta county cia Kiambu, Nyeri, Nyandarua, Kirinyaga, Embu, malaria ĩthĩ mũno nĩ less than 1%. Makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ nĩ ta ũheani wa neti hatarĩ marĩhi, kũhuhĩra nyũmba cia aikari ndawa ya kũingata rwagĩ, gũtigĩrĩra thibitarĩ nĩ irĩ na ndawa cia kũigana cia malaria, o hamwe na ũheani wa njanjo ya mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie harĩ kũnyihia mũigana wa arwaru. The ministry launched a mass net distribution campaign in 27 counties with the highest burden of malaria. The bed net distribution campaign achieved 100% coverage.
Bara-ini ya kuhurana na murimu wa malaria, ruhonge rwa WHO ndiruhete ministry ya ugima wa mwiri rutha rwa kuheana njanjo ya kurigiriria malaria kuri ciana cia gatagati ka mieri 6 na miaka 14 na makiria ciana cia kuma kaunti cia Nyanza na Gicũa-ini. Gitumiga kuheana vaccine yo eta pilot twenda kuona kana ni kuruta wira uria yonekete no irute wira na kana ni kurehe thina wothe kuri ciana iria ikuheo na kana aciari ni megwitikira gutwara ciana ciao ikaheo chanjo eno na nituonire ni machanjo ni raruta ira wega na ndirathukira mwana o wothe. Onegithiaga na mbere na makinya ma kuhurana na malaria, thirikari iratara muingi kuhanyuka thibitari riria mundu aigua dariri cia malaria no ti kwirigitira mucini. Dariri cia malaria ni kuigua rugari mwiri, kurio ni mutwe, kuigua joints igitura, kuigua rigi utari na hinya, kuremwo ni kuria kana gutahika na no korwo murimu o wothe icio dariri na nikio tugaga ndukae kuga ati ni malaria uthie hari ta pharmacy kana chemist ugeheo dawa cia malaria na makorotimo ufatie waigua dariri icio ri within the same day uthie thibitari. Kungigakinya mwaka wa 2030 bururi wa Kenya utanyite gutigira ati ni wahurana riboti cia murimu wa malaria icigo-ini ciothe cia bururi na niguo gukinyaniria kioneki giki. CAS wa ugima wa mwiri Rashid Aman augite ni hari bata wa andu aria maikaraga icigo iria ikoragwo na wingi wa murimu uyu gutigira ni mathie thibitari guthimwo o hamwe na kuoya neti iria ikoretwo ikiheanwo ni thirikari hatari marihi. Oho Aman augite ni hari bata wa aciari aria mena ciana cia gatagati ka mieri 6 na miaka 14 gutigira ni maratwara ciana ciao ikamukire njanjo iria iraheanwo ni thirikari hatari marihi. Ngiribotera Inoro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Kate Muthoni. Ngatho cia mwanya Kate Muthoni. Tuingire utetini kuria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni oritie arumiriri ake gugathura atongoria a kiama kimwe kwambiriria president nginya MCA. Akiaria mucemanio-ini na arumiriri kana aroereri a iturwa itiganite aria marakorwo kana mararugama na kiama kia ODM, Raila oritie aria magathurwo gugatungatira muingi na gwithema mitugo ya kuonania kwiyenda. Macewadia wa Muriithi ni uratariria. Mheshimiwa, nyumba-ini ya micemanio ya Bomas County ya Nairobi ni kumutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga acemanitie na aruiriri maituru itiganite na tigiti wa kiama kia ODM akiuria arumiriri make ugukathura atongoria kuma kiama kimwe bidi ya kithurano kinene kwambiriria giturwa gia president nginya MCA. Mimi kama kiongozi wa ODM nikasema nataka mchukue MCA, MP, women rep, senator, gavana na rais kwa tikiti ya ODM. Sijafanya makosa. Ibida-ini riri Raila ni abeanite tigiti cia imwe kwa imwe kuri aruiriri amwe rungu rwa kiama giki gukwa kimuri mange kabotana matikana liganiro ni gutungatira muingi. Kwenda kwa public service unakwenda kutoa huduma kwa wananchi. You are going here to serve, not to become rich. Hatutaki watu ambao wanakwenda pale ati watangalia allowance ambayo tutapata namna gani, ati tuende kwa seminar huko benchmarkings hii Dubai kila mahali ni unapora pesa ya wananchi. Hapana. Bamwe na ari manengereto tigiti uyu ni mubunge wa Dagoretti ya Muburo Simbarati uri oramereria matagiturwa kia ugavana kaunti ya Kisii Edward Kaunya mubunge wa Teso ya Rugongo na atongoria angi. Leo ndio tumeanza kampeni yetu officially hapa Nairobi mpaka kule nyumbani Kisii. We want to appreciate ODM this time, particularly on the nomination exercise which was peaceful and very organized. Maya mokete thikwe imwe thutha wa mutaratara ota uyu wa kubeana tigiti cia imwe kwa imwe gutabania mwena wa Gicũa-ini. Ngiribotera Inoro TV, njetago Masi wadia wa Muriithi.
Tugithina mbere kuri na njatukano ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance thutha woria wari munini wa gavana wa Nairobi Polycarp Igathe kurugama giti kia gavana. Igathe aranyitwo mbaru ni utongoria wa Jubilee na itua riu rikareganwo nario ni gicunji kia amemba a kiama aria marendekithia mubunge wa Westlands Tim Wanyonyi Waweru wa Nyambura na riboti ino. Ona rukunguru tathirite kuma Polycarp Igathe anirire kurika gwake mbitikaine ya gutuika gavana wa Nairobi na kambiriria kambeni ciake. Arumiriria Richard Igatia na Agnes Kagure ario nao marendaga tigiti wake magiki marokete ofici-ini nene cia Jubilee gutetia itua riri. Na ni wira ndiroria na ndauria ati ruriri munyitirire tugambe tuiguike tururumie tuinainie Kenya imenye mugikuyu ari okuo. Kiti ya president imeshaenda, kiti ya deputy president itaenda, kiti ambao walio tuliomba ni kiti ya governor, hatutaki kiti kingine. Mubango wa gukindira Igathe ututhurite urugari wa mwanya makiria ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party gicunji gia tongoria ngwataniro-ini ino gikiuga ati mundu uria wagirire guikarira giturwa giki ni mubunge wa Westlands Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi was the only applicant wa kiti ya governor Nairobi. Shida ya kutombea ticket si ndani ya ODM. Rafiki zetu ndani ya Azimio wanasema tungoje kwanza, sijui wanaongea. Tunataka kiongozi mzito. Tunataka kiongozi ambaye ana ujuzi. Tunahitaji kiongozi imara ambaye ameshajaribiwa. Na tunafurahi kwamba Jubilee sasa hivi imeamka na iko tayari tena kuchukua uongozi wa Nairobi. Na kwa hivyo nawaomba na wasihi kwamba tusipoteze fursa hii. Tumchague mtu ambaye ana ujuzi na ambaye anajulikana kwa kikazi katika mambo ya biashara, na huyo ni nani? Ni Igathe. Atongoria a Jubilee maroiga ati manyita mbaru Raila Odinga kihitaitano-ini gia thingira wa iregi ni kihoto kiama giake kia ODM gitigire Jubilee utongoria wa mucii munene na marenda Wanyonyi atuike munini wa Igathe undu uria Wanyonyi aregete. Ithabu riri rirarituhio ni Kalonzo Musyoka uria unyitirire ati no nginya mundu wa kiama giake atuike munini wa gavana Nairobi. But I have consulted, consult adwathe, adwagatagati, adwamena, adwaria mena na niguthie na mbere ngikaga uguo tondu that is the essence. Iyo niyo essence ya campaign. Good. Diroka de candidate ya mundu, diroka de project ya mundu. I call the project ya mwathani Ngai witu. Tunasema timu alianza safari hii mapema. Na timu anaheshimu baba. Na yeye anasema nipatie tikiti yangu, nitakaa kwa meza tukijua ya kwamba niko na tikiti, ninaweza jua ni vipi tutaongea na baba yule mmetembea na yeye miaka yote. Hiyo ndio sisi tunasema kama jamii ya Mlima. La sivyo waweke timu na Igathe kwa nomination joint ndio anapokutana kwa haria miahu ino yeri iranyitanira ni gitikaniria ati eri Wanyonyi na Igathe ni andu mehotaniire utungata-ini wao na mena hoti na ugi wa gukuria mucii munene. Kiuria kia no wagirire gutungata rungu rwa uria ungi nikio riu gitari kirona macokio. Kuringana na watho wa commission ya ithurano na mihaka, atongoria a ngwataniro ino mena nginyagia muthenya wa Jumaa kiumia giki makoro marigicuritie nda ino. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Gatho cia mwanya wa Waweru wa Nyambura na turio ciĩgiĩ ũteti kĩama kĩa UDA nĩ gĩcokerete ithurano cia wamũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti ya Nairobi na muoroto wa gũtuithania ndũgamano iria cieyumĩririe kũrũmĩrĩra gĩthurano gĩa kiumia kĩhĩtũku. Muingĩ waikirie kura gũtuithania aria marahũranĩra tigiti wa kũrũgama bunge na aria marenda kũrirũkia bendera ya UDA iturwa-inĩ cia MCA. Winrose Wangui nĩ aratarĩria. Ithurano cia wamũrani cia kiama kia UDA nĩ icokeretwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu ona gũtuĩka andũ matineyumĩria kwa wĩingĩ. Na niĩ nĩ ndathurana
na ndinona kwina uru no rikwo no mwe ndona gugithioro wega andu no maraikia kura wega ni kuonekete githagathago ceceni-ini ya gwikia kura ya marurui thutha wa nyanake itoikaine gukinyio kuona bathi borithi nio mateithirie gucokereria ukindiru ceceni-ini yo niguo tucokire tuona tumwana tuingi muno tumete mekwambite magoka mbere-ini mari makuanite mari atatu na nduthi macoka niguo mokire na bathi ya hitho na hau muhuro tukwenda gucokeria ngatho thigari citu cia kuiga usalama turamona ni aingi na turamona ni maigite thayo na njira ria yagirire no ceceni-ini ya gwikia kura ya thukuru wa muthingi ya KU ithurano cia UDA ni irugamitio thutha wa kwirikana ati turani twa githurano tukuhuthagira register ya mwaka wa 2017 na amwe aria meyandikithitie me arutwo a university ya KU ni marekirie mathomo na magithama na kwa kaunti ya Laikipia anyiti barua horaniri eri ya giturwa kia mubunge wa kaunti ni maruruganite o mwaho kenyita baru mutongoria wao. Tutakubali ya kwamba mtu ambaye alikuwa ameshindwa na kula mingi sana ndiye anapatiwa certificate, tena anapatiwa certificate usiku wa manane. Pure tekedi ni atekera gushindwo ne jeni netekera ni muhote asiyekubali kushindwa si mchindani na niguo gutuithania atetia ya eri kiama kia UDA nigifangite gucokera githurano kia wamurani gitiro-ini giki Jumaa ya tariki 22 mweri uyu. Turirikane giki kirari gicindano kuri uri urari wa kuhotana ndongi wakwa kuhotana tunyitane ithuothe na turirikane kiama ni kinene gutukira ithuothe. Na nashukuru Mungu kwa sababu tumesikizwa. Mimi nataka kuomba wana Laikipia wenzangu. Tumesikizwa na imesemekana ya kwamba tunaenda kurudia tena kwa hii kinyang'anyiro ya kiti ya mama county zile tunasema nominations. Haduini ha Inoro TV, ritwa ria kwa ni Rose Wangui. Kona ni wega tobe tuhumuke o hanini tuno ninge maikando ingi nimetereire ndereti ino muno ni drona SMS ya nyingi tukigira kuri na Facebook ni drona handu ingi muno marathi na mbere na gukiuria ciuria ciao ni tuko tukiuria ciuria cio kaida tari kunene ndacothendiria mwena urio ngingona muthuriti David Monathene arikitie gukinya niwe munini wa muikariri giti kia kiama kia Jubilee ni tuko tukiaraniria nake kaida tari kunene tuko tukiurania ni kirathie na mbere kuria kiama-ini kia Jubilee na ni kura cia wamurani igithie na mbere hena kiugo kiretwo consensus agreement utwira iyo ni ndui na makoretwo magithia tena makoretwo makirana atia na atongoria matiganite tabarira ya Ndurumeni ni ceceni ya Inoro TV tuikerie. Irio cio ni njega biũ family yo madamienda niki kiahanikira rio rimu renda kunjira ni oratugathiriria githemba giki reke nyingire na nyambiririe canjama iria ciakwa ni njuyu kungenerera muno utigiri tereni wa hinya wira waku wega yoraia tere mamu kai muikaranagia rita na muthe ena mbia na ndu uramenya riu uteithĩtie atia ni ndira kuyira thiri tondu nako. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Kuwa shabiki. Play now. HFC makureheire Fahari Residences na gated community na nea mwanya guku bururi-ini. Project ino iri barabara-ini ya Ruiru guthie Kiganjo watiga Thika Super Highway exit 13 na ni hakuhi na Eastern Northern Bypass. Ni uhuthu gukinya na kwina ugitiri wa kuigana ni undu wa family yaku. Project ino ni iciritio wega na kwina mithemba itandatu ya nyumba iria ungicagura. Ni kundu kuhoreru na kwina motungata ma tauni. Estate ino ikudu kwena thukuru, shopping malls na thibitari. Broti ici ni cia ciringi mirioni 8 nginya mirioni 10 no wimuhe discount. Gura broti na ciringi mirioni 6 ningĩ no uheo ngombo ni HFC.
Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega, jitagwo Paul Waiganjo. Gũkũ nĩ Juja Farm athi kana Ruiru East kũrĩa Brico Homes Limited tũkũreheire project njerũ mũno ĩtagwo Blue Sky Phase 12 brought ishire na ready title dates. Thogora nĩ 485 na deposit nĩ 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6 na warĩha 50% no wajia gwaka tondũ maĩ na thitima mathukuru thibitarĩ irĩ o mũgũnda-inĩ ona cio varavara no rami irathiĩ na mbere gwĩkĩrwo. Kwa ũhoro makĩria tucerere Jewel Complex Roysambu second floor kada utuhorere thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Madam, unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. With new Ariel Lavender, nitabaki fresh siku nzima. Msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Ariel Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Ya tumia haya kama wagethaka na tukinyetie 350 akaunti-inĩ itũ ya kĩama. Urenda tukia tena mbeca ici ni tugure itenge Kai tutagura thaburia cia non-stick. Tugure ikateni kana tugure kamugunda. Gukiri kambuni ndĩraiguire rendia mĩgũnda na nyuki. Na nyuki. Ndũreke ndĩmahũrĩre thimũ tũigue. Hello. Thengio nĩ kũhũrĩra kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Optiven Limited. Tũgũteithia atĩa? No tuone mũgũnda na 350 na nyuki. Twĩna mũgũnda mwena wa Nanyuki wetagwo The Great Oasis Gardens na thogora ũcio. Neno Evangelism Nairobi nimakuharĩirie crusade nene muno Ihoro Stadium Murang'a County tariki 23 na tariki 24 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 9 mĩaraho. Muheani wa kiugo ni founder na president wa kanitha wa Neno Apostle James Maina Ng'ang'a. Nĩgũgakorwo na ainita Meilo Mary wa Bui Samikei na angĩ aingĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722410381 Luke 18:27. Marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ amahotaga. This week's hot games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless.
Tukakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere waki wa barabara ya kuma Ngong'u gũthiĩ Suswa nĩ rũgamĩte o rĩrĩ tigarĩtie kilomita 19 ũrike. Kambuni iria ihetwo kandarathi ya gwaka barabara ĩno nĩ ĩrarandũra thirikari nĩ ĩrarandũra milioni 760 nĩguo ĩhote kũrĩkia. Na barabara ĩyo ĩtuĩkanĩirie kaunti cia Kajiado, Narok, Kiambu na Nakuru na ĩkarahũra tabarĩra cia ũkũria matũra-inĩ marĩa ĩtuĩkanĩirie. Njenga wa Boina akoretwo nake agĩtuĩkanĩria kũndũ kũu na agatũharĩria riboti ĩno. Waki wa manyũmba andũ magĩetha ũtũũro mwerũ, gũkũra kwa mataũni, wonjoria na ũrĩmi nĩ ũmwe wa ũthii wa na mbere ũrĩa ũrehetwo nĩ barabara ya Isara gũthiĩ Suswa. Thaisi twĩna mĩaka 3 kuma barabara ĩno ĩkĩrwo rami, na kuma hĩndĩ ĩyo ĩkĩrwo rami thaisi maendeleo ma kĩmuga nĩ mokĩte manene, tondũ haha tũrĩ thaisi kwarĩ na mĩciĩ 3, haha thutha wakwa na mũkĩra ũrĩa kwarĩ na nyũmba 3. Kuma hĩndĩ ĩyo thutha wa mĩaka 3 thaisi nĩ gwakĩtwo biũ. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya kilomita 230 yumĩte Isara ĩrorete Imororo, ĩgathiĩ Kajiado ĩrorete Isinya, ĩgakinya Kiserian mbere yethiĩte kilomita 65 kuma Ngong ĩgĩgakinya Suswa. Nĩ gũtinda mũthenya mũgima gũthire rĩngĩ mathaa ta 8 kuma maĩ mahiũ ũgakinya ũgoka ũkinya na gũkũ Ngong. Nĩ ũkoraga nĩ ngũhũthĩra nĩ utaru kuma ha kwa bata ona rĩngĩ ona mathaa merĩ matingĩthira. Mĩaka 10 mĩhĩtũku kũringana na aikari, ĩka ĩmwe ya mũgũnda gũkũ yaumaga ciringi 30,000 no ĩtĩkia kana ũrege rĩu ĩrauma gatagatĩ ka milioni 2.5, milioni 3 kana milioni 7 kũringana na harĩa mũgũnda ũrĩ. Ukiangalia ukienda hivi hizo barabara zote napata watu wameanza kujenga, ndio maana ilifanya nikuje ile niliona hiyo barabara. Maugĩte maya mothe mokĩte thengia wa barabara ĩyo gũkorwo ĩtigarĩte gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana ĩrĩke. Thabarĩ itũ gũkũ turakora maragita marĩa mahũthĩkaga waki-inĩ ũcio makomete na indo cia gwaka irĩ harĩa makinyĩtie, kĩonania kĩega gĩa atĩ wĩra ũcio nĩ ũrũgamĩtio kwa ihinda. Ũndũ wa mwanya na barabara ĩno ya Suswa gũthiĩ Ngong'u nĩ atĩ ĩnyitithanĩtie kaunti 3. Mwena wakwa worĩo nĩ kaunti ya Kajiado, na kuo kũrĩa thutha nĩ irĩma cia Suswa kaunti ya Narok, naguo mwena wakwa wa mũtho nĩ mwena wa Ndeia kaunti ya Kiambu. Aikari makiuga kana arĩa mahũthagĩra barabara ĩno makiuga barabara ĩno ĩngĩrĩka nĩ gũkorwo ĩkĩhũthia ũkui na ũhũri wa biacara gatagatĩ ga kaunti ici 3. Maminaga mũthanga magatwara Kiambu, naguo Kiambu nĩ ũkona indo ta cia mũgũnda gwĩthĩrwo na gũkũ ũngĩrora sana nĩ pastoralism madipendaga na mifugo ũguo. Riboti kuma rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra Kera yonanĩtie atĩ kambuni ya Zongmei Engineering ĩrĩa nĩyo ĩhetwo kandarathi ya gwaka barabara ĩyo thinde ciringi milioni 767 cia kũrĩkia waki wa barabara ĩyo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o ĩyo ĩrũgame. Kũratuĩka mũro gũgatuĩka ngani ithuĩ tũrathũkia nĩ andũ a marori marathũkia, but ti andũ a marori, no nĩ ũrakora rĩngĩ kũringana na maintenance yao, kũringana na ũrĩa tuge hali ya kĩrĩa mũthondekerere thondeketwo naguo rĩ ithondeketwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na bara iria ingĩ ũrĩa ithondekagwo, tondũ ũngĩkora rĩu bara ta ĩrĩa ya Ndeia rĩ nĩ tũgerete mũno, no bara ĩyo ndĩthũkaga. No tũngĩũria na tũthondekerwo kuma haha kama gũthiĩ nginya Rũthigiti, hau nĩguo kwĩna marima maingĩ biũ. Waki wa barabara ĩyo kuma Isara gũthiĩ Suswa ĩrĩkanĩte kũhũthĩra ciringi bilioni 11 kuma mwaka wa 2018 rĩrĩa yambirie gwakwo. Mwĩhoko wa aikari arĩ kĩhonia kĩa naihenya nĩ gĩkuoneka na ĩrĩke gũgĩkinya mweri wa 8 mwaka ũyũ kuma Ngong gũthiĩ Suswa kũrĩa tigarĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.
Gatoshe mwanya Jega wa Boy tukigira igoti nene riugite ati watho uria wiriga kuhitukio wa gwitikiria ngwataniro cia ciama cia uteti ikorwo ndebe-ini ndwagararite watho. Itua riri rikinyanirio ni ndundu ya acirithania atatu a igoti nene thutha wa cira gutamanio igoti-ini wa kuregana na watho ucio. Kungi nakuo arutwo a JKUAT kuria Juja ni marakinyira kihoto kiomwe wao uria uroragirwo ni mikora hakuhe na thukuru ucio. Muriuki wa Mucoki no ratariria makiria. Riria bunge yahitukirie mendekirie ma watho uri rugamirire ciama ciothe ti bururi-ini kiambiriria kia mwaka uyu, President Kenyatta ni acokire kuwikira kirore no gituika watho. Umwe wa maundu maria mari watho-ini uyu ni ngwataniro ya ciama gukorwo ndebe-ini o ta ciama cioteti. Uguo ni kuga mundu angirugama na ngwataniro ya ciama, bica na rori rwa ngwataniro iyo igakorwo iratathi-ini ria guikia kura. Thutha ucio ciama cia uteteri wa muingi hamwe na Katiba Institute ni ciathire igoti-ini kuregana na ndeto ino, no ihoya riao ni rikitio nja. We find nothing to make us strike out the Political Parties Amendment Act on this ground. Ona kuhana oro uguo, bunge ni eheretie gicunjĩ kia watho kiria gitikiritie muthurimi wa mathabu athurime mahuthiro ma mbeca cia ciama cia uteti, no igoti ni rireganite na uhoro uyu na kuga ni mugaru na gatiba, uguo no nginya ciama cia uteti ithurimwo ni muthurimi wa mathabu. Kaunti-ini ya Kiambu nakuo arutwo cukuru wa JKUAT marenda maabitha a borithi mehike hari guthuthuria gikuo kia umwe wao. Joel Juma wa ukuru wa miaka 23 oragirwo muthenya wa kere kiumia giki thutha wake gutharikirwo ni mikora ari hamwe na mwendwa wake na agithecwo na kahiu. Kurerikana arathiite gwetha maratathi ma guthomera igeranio giko kiu gikihanika. Tukoretwo tukiaria na tugakorwo na micemanio kadha wa kadha ni andu aria ni arugamiriri a thirikari guku Juja, no uhoro uyu ni ukinyite handu ukahana ta urenda kumacinda. Nieta muruto na nieta muiretu ndirarigwo ugiteri wakwa kuri ori tondu tutiumire mucigoka guku nigetha turagwo na tutunyo indo citu. Aruto maugite giki tikio giko kia mbere kia ohauku wa ugiteri, na riu aruto maikaraga na guoya undu uria wajitie kuhotomia mathomo mao. Kuma mathaa ma hwaini ni uguo thinasara to around saa 6 hau niho crime rate ikoragwo iri iguru. This morning, the wee hours of this morning, we managed to arrest 7 suspects. After that interrogation, we have established that 2 of the suspects we are holding are the ones who are involved in this heinous act. Na muthia speaker wa bunge ya Nairobi Benson Mutura ni gukinyitio ofisini cia ngero cia wiki na DCI ona gutuika ni acokire kurekererio. Mutura augite aya gukorwo agithitangwo na mahitia atari namo kumana na murugamo wake wa giuteti. NMS as it is now has not followed the law. The assembly has to approve so that those things, that the extension they are claiming the extension, it ought to have been brought to the assembly for the approval and also to be taken to the public. But these circuses have started just because the other day I declared my support for the deputy president. Niwo kuretware speaker wa bunge ya Nairobi na atanatuika speaker ari mubunge wa gicigo kia Makadara kaunti-ini ya Nairobi thutha wake guthurwo githurano-ini kia mwaka wa 2013 na kiama gia TNA. Atuikire speaker thutha waria wari speaker wa bunge ya kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi kweherera giturwa kiu. Giribotera Inoro TV Jetago Muriuki wa Mucoki. Tuthie ciĩgie urimi kuria vengi ya Ecobank ni igite kigina kia bilioni 1 cia gukombithia arimi a kahua, macani na iria gitaro-ini kia Mount Kenya. Mbeca ici ikuheanwo kuhitukira thathaiti cia urimi ni undu wa kwarahura urimi kumana na igutha riria riarehirwo ni murimu wa COVID-19. Toreba Ngari Maria wa Muigana aratariria. Akiaria hindi iria kuruguragia mubango wa uheani wa ngombo eno kaunti-ini ya Nyeri, murugamiriri wa bengi ya Ecobank augite ino ni imwe ya tabarira cia bengi eno hari kunyitanira na arimi kumahotithia kuongererithia na kugacirithia magetha mao. We want a big part of our investments as a bank, a big part of our partnerships to be focused on agriculture in the Mount Kenya regions, and top of the priorities for us is the coffee sector, the tea sector,
the dairy sector, and there are several others. Mututhuko wa murimu wa COVID-19 na makeria kuhigwo kwa ng'endo thiini na nja wa bururi ni mamwe ma maria mahocetie sekta ya urimi. Bengi ĩno ĩkiuga ngombo ĩno ni kuhotithia arimi aya gwĩtira. And we are coming in as a complementing partner to say we invest with communities through financial support. We invest in communities through planning so that we transform agriculture as something that people do as a choice, as something that people enjoy to do, and then as something that is a source of wealth creation for families. Manyitanire na cooperatives makiruta wira nigetha na focus yao ikorwo ri maundu meri kuongerera maciaro makiria giothe twina kio na muno kurekereria na guthondeka kindu gitagwo value addition, akone kahua, akone avocado, akone iria. Value addition ino ri tuhebesha. Oho Gavana Kahiga ni agathiriirie thothaite cia arimi akiuga ni iheithagia arimi nyitiro kumahotithia kugunika na tafarira itiganite. Twina cooperative 175 iria iraruta wira thiini wa Nyeri. Muno twina cia majani ona cia iria, na nitukoretwo tuhuthirite milioni 3 o mwaka kumathomithia. One hindi turi mwaka wa gatatu githomo-ini kiu, na no maratwira ni githomo kira mateithia uhoro wa urugamiriri wa cooperative, uhuthiri wa besha, kurumirira mawatho. Ngiribotera Inoro TV, Getu wa Maria wa Muigana. Na tabarira-ini ya Ndurumeni hwaini uyu turanyita ugeni munini wa muikariri giti wa Jubilee David Murathe. Kuwa shabiki, play now. Hii ni uretha broti ri ndagika 30 kuma Thika Super Highway. Upscaled Real Estate Limited twina broti cia 50 by 100 iria ciina ready title deed na turakwenderia na thogora mubashirire wa 350. Broti cire Juja Farm kundu kwega kwina mai, thitima, ukui wa matatu na barabara ya rami. Uhoro makiria araniria na Peter kuhitukira 0725 63 63 41 kana utucerere Ruiru Kibore Center hakuhe na Nips Technical College. Upscaled Real Estate, own a piece of earth. Delete ne dawa dukanie wega ya kunina nguha, thuya, gina tutambi mithemba ingi mingi hari ng'ombe, ng'ondu na mburi. Delete thondeketwo na hinya muingi gukira dawa ingi ciothe. Delete itambaga icigo-ini ciothe cia ngothi ya mahiu. Delete ni hotaga kuingata mbogo kanyarare na ngiri igiaga ng'ombe igikamwo. Delete ni nyitagirira ruwa-ini rwa ng'ombe ihinda iraya na ndikoragwo iri gwati kuri mundu na maria maturigiceirie. Delete ironekana ithimi ngurani kuma 20 ml nginya 1 liter. Ni ironeka agrovet-ini ciothe Kenya. Hihi niwe thoko ya matunda niwe tongoretie thi yothe na nikio guku top kia tuhingurite mugunda mweru uria tureta Matu Paradise Phase 5 twina mega project ya matunda kuria tugutureire mai ni undu wa kugacirithia wega project ino. Thitimari eno guku mugunda guku agura broti turakuhe miti ya maembe, mavavai, avocado na mange maingi. Thogora naguo ri tutinangiti tugatinangia nginyagia 285,000 only. Wagura mugunda uyu tugakuhe miti ya matunda. Tucerere Ruiru Greek Towers first floor kana tuhurire thimu namba 0748 705 405. Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. I trust Sunlight 2-in-1 washing powder to give my clothes a sensational clean and an uplifting fragrance. Ndio hata nikiendesha truck yangu, nikirudi home, nguo zangu bado zinanukia poa sana. Sunlight, more than you expect. Nituguthikiriirie na tukagĩa na anja. Na nikio migunda itu ikundu kurakura ati ona ungigithia na wende kwendia thutha-ini ni ukahota guthondeka mbia njega. Na tondu wi wa bata muno kuri ithui ni tugutwaraga kuona broti citu kwanjiriria Jumatatu nginya Kiumia hatari marihi thaa 4 kana thaa 8 cia muthenya.
Mĩgũnda itũ nĩ ya bei bacĩrĩre na nĩ tũrĩ na marĩhi ma kahora kahora ona nginya discount. Kĩndũ gĩa bata mũno harĩ mũgũnda nĩ title ĩrĩa tũtigagĩrĩra atĩ wĩnayo kahinda-inĩ ga thikũ 30 kuma warĩkia marĩhi. Karibu mũno Fanaka Real Estate Limited. Buroti citũ ciĩ mwena wa Kagundo Road, nĩkuo Kamulu, Joska, Mala na Koma. Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner. This week's hot games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki. Ĩno nĩ Project Prime ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ Estate Star Mount Kenya Wildlife Estate na Sweetwater Stunted Camp 8th acre. Ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299 tu na kwĩna malipo ya pole pole na base 4 na 5 itigarĩtie broti nini mũno. Jumamothi tarĩki 23 mweri ũtũri kwĩna mega title deed handover ya investors a phase 1, 2 na 3. Oho nĩ makarugũria phase 6 na mũrurumo mũnene. Kobukugete hora 0729121212. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice. Tata, kai priteku. Tata ndira kuria priteku. Ni tarakimenya kuria. Ndari guku. Baba hana atia. Maundu ni mega. Ngwihoka ni mwega. Thaa ici ndari thina-ini. Please, wagirirwo gutwira hana atia. Heno ndu wa bata muno watuma ngwite haha. Ni undu wa bata. Ndina mwega na ndina muru. Urenda nyambĩrĩrie na ũhoro ũrĩkũ? Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre. Ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299 tu na kwĩna malipo ya pole pole. Kobukugete hora 0729121212. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. No wende kuigira nyumba Nairobi utige gukombora kana utweke landlord mwena wa Rwaka na Kiambu Road. Digro Squared Investment ni ona bemwe hari wendia wa nyumba na thogora mubashirire makiria. Twina nyumba ndeku no kuigira na thogora wacio ne nuthu ya thogora wa uria ciumaga area ici. 2 bedroom ni 4 million, 2 bedroom special ni 5 million na 3 bedroom ni 5.5 million. Ni turi mibango ingi ya kuigira nyumba na raithi makiria tunginyitanira tugiaka. 2 bedroom ni 2.8 million, 2 bedroom special ni 3.2 million na 3 bedroom ni 3.7 million. Tusherera wabici-inĩ citũ nĩ ũndũ wa mĩbango ĩngĩ ya rent to own wĩna deposit ya milioni 1 icio ingĩ ũkarĩha na mĩaka 6. Namba nĩ 0785333440. na tukathi na mbere na kumunyita geni muno thiini wa tabarira ya Ndurumeni ni ceceni ya Inono TV hoino omuthe muthuri Timurathani arikitie gukinya nwe munini wa muikariri giti wa Jubilee tweko tukirunga mere matatu ciegie bururi na ona utongoria wa bururi. Karibu sana. Thank you. Ni ngatho nyingi muno na twacokia ngatho ni gutucera thiini wa tabarira ya Ndurumeni. Thank you. Ngeithia eroreri hwaini uyu. Ni dawa magaithia eroreri yanyu eroreri itu. Tondu kwaraniria ni kwendana na ni wega ringi na ringi twaikara tukiaranagiria na particularly mahinda-ini maya he maundu marenda guthii magitauragwo andu makiragwo niki kirathi na mbere no ni kuhoreire wega na ni wikaire wega
mwena witu mena yothe actually bururi ni horerete reka tuingire ciegie ithurano cia wamurani right ni cianjiriirie kundu kuingire turaigua aria angĩ magĩthiĩ na mbere nacio no kĩama kĩa Jubilee mugĩte ni ũndũ ũretwo consensus ni kĩ mũkinyĩtie ha na kundu kumwe na kuria kũngĩ ni turaigua o andũ magĩkaya woi reke tugacemania kĩharo woi reke tugeka woi tutige consensus mũkinyĩtie ha na mwanjĩrĩirie ha ciama nĩ irĩ gatiba na ciama nyingĩ gatiba nĩ irĩ method nyingĩ cia gũcagũrana tarĩu gatiba ya kĩama kĩa Jubilee nĩ irĩ maita ta matatũ kana mana nĩ kũrĩ system ĩtagwo interview mageta andũ makamenya ka interview nigetha kũkamenya mũndũ ũrĩa qualified wa wĩra ũrĩkũ wa wĩra ũcio nĩ kũrĩ ĩngĩ nayo ĩgaidagwo nĩ intelligence na opinion polls na ciĩkagwo kuma ground icagi-inĩ nĩ kinya macibũ mahedimeni ona ithuĩ no tũtũmaga andũ aitũ ona andũ angĩ metagwo NSIS nĩ magũkwĩra tondũ na kwanyu ũmũthĩ ũyũ ũngĩũrĩrĩria kũu gĩcagi-inĩ nĩ kũgĩa na ka idea mũndũ ũrĩa ũrendekana kana ũrĩa ũrendwo wacoka nĩ harĩ ĩngĩ nayo rĩu ĩtagwo universal suffrage na nĩ kũrĩ ĩngĩ ciĩtagwo direct nomination ĩta icio irekagwo nĩ andũ ta ODM mathiĩ kũruta Homa Bay makaiga mũndũ ũyũ wĩtagwo Gladys Wanga nĩ ũndũ ũrĩa rutĩire wĩra kĩama wĩra ũũ na tũtirĩ ndabingwo nĩ mũndũ akaheo tigiti ĩtagwo direct ticket no rĩu method ĩno itũ yathiĩ yamenya nĩ andũ igana marenda kũrũgama twatũma andũ acio agũthiĩ gũchunguza tũracokaga magetwo magoka makonio makerwo rĩu twarora kũrĩa Gatũndũ mũndũ ũrĩa ũtongoretie ũrendekana nĩ andũ nĩ Njenga na rĩu nawe mũrathe tondũ nĩ ũrendaga kũrũgama gĩtĩ gĩkĩ no twende mũiguithanie na nĩyo ĩtagwo consensus na tondũ mũrĩa kĩama na mwenda kĩama kĩhotane no twende kũmũria mũcire twamuonia numbers ũrĩa iroiga mũiguithanie na mũke tũrutĩre kĩama wĩra tondũ wĩra ti ũmwe na mũgĩkorwo mũrĩ andũ 5 kana 6 no mũndũ mwogeka atĩa wacagũrwo no wega wa method ĩno itũ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũraima hau ũguo tondũ ũguo ndakora wĩra ti ũmwe andũ no marathiĩ magatiga merĩrwo we wona watigĩra Njenga he no tũgwĩka kana nĩ wĩra andũ marerĩrwo kana nĩ kwĩ maũndũ maingĩ na thirikari nĩ nene no nĩgetha maũndũ macio mahotekeka makinyanĩrĩre to mũhaka mũkĩhotane nĩ kũrĩ amwe marerĩrwo nominated MP nĩ kũrĩ marerĩrwo nominated MCA nĩ kũrĩ marerĩrwo na twahotana ta kumwe actually ta na huko Northern Kenya marathi magacira na makerũthi mũrũgame we ũrĩa ũkahotana atuĩke governor ũrĩa ũkagwa nĩtũkamũhe federa ta rĩu gĩthurano kĩu kĩngĩ ona mũnene nĩ ekĩrĩ ũguo ũngĩra kũruta Mĩrũ marekanĩrĩirio Munya na Kĩraitũ ahotana governor agĩgĩtuo gĩcagi Munya agĩtuo minister icio nĩcio consensus iria andũ maraiguithanagĩria arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩmwe na mangĩremwo no ta na kũu North Eastern tondũ na nĩ kabira nyingĩ na sub clans nĩ mararekererio mathondeke na ko nĩ more than one party na makerairwo na taru ngira kwa ukuri atani auto ni Mahamud okire ono muthe no minister wake wa finance koguo kiria kibata ni guthondeka system ati hatire mundu ukurira na kiria kina bata ni kiama na nikio gurupu icio cirathiurukire thiini wa counties caucuses icio cirathiurukaga ita interview ito no wira tore ungi na nĩ marokaga magathima makona ũyũ nĩ ũgwĩka atĩa na wega wa system ĩno itũ tarĩu nyamũ iria ciĩtagwo chapter 6 cia ethics na integrity nĩ irokaga into play icio kuga mũndũ ũyũ ena gacira hana ekwa EACC eki ũcio tũtingĩmũhe tigiti tondũ no mũhaka tũrũmĩrĩre ũrĩa gatiba yugaga na nyamũ nĩ ndĩhũrũmagĩrĩrwo kaingĩ ũrakora mũndũ tũrenda na haha news mũndũ arathia kanyitwo akaiga atĩ ndaranyitwo atĩ tondũ
ndira declare support mundu wa murengo muna ukariguo thini wake amakiu ri gukorwo na andu aingi muno mataranyitwo na gutiri mundu nyitagwo atari na ki atari na kawathe gake kana thirikari kana DCI kana EACC matari na gitumi gya ukagwika atia riu ithui criteria itu kwanja ya kuheana ni ukorwo ni uhetukite kiwango kiu gitagwo kia ethics and integrity ya chapter 6 yes consensus andu marathi makaiguithania no ngirora gwitu gutire na ngui at all 99% andu acio makiuma hau micemanio ireku maraima maiguithanitie na metikirite kweli rugendo ruru ri ona twarora jega no wiki no wina a better chance ya kupambana na competition ina ciama iria ingi mugwikate muthi kuhotana nacio na nikora kurire taruke makia Jubilee kiraena andu 7,800 applicants the highest okay ciama ici ona taru kiu kirageretie gwika iyo etagwo universal suffrage ni guthi gwika nomination ugirora kundu ta Rift Valley kurena andu ingi muno marahuranagira iturwa icio nima na andu amwe pio makagwa kinyama minister metagwo Keter na Regi no ka Mount Kenya wikururathi ukaigwa kituo kiuma na andu 7 nima na ninyu mwa report agatini number 2 ukaigwa kurare na andu ta 30-40 maheo tigiti matinathie ki muchujo wa moria andu acio mathi muchujo ni undu wa kiri makiga matina fingo all right ati gutiuma na mundu ungi kufinga mundu uriku no we wiki kwa pride ni kyo muheke akiuria atiriri kiama giki giko niguo gikiri ngumori na githi tikuraga na magiroraganira tigiti ucio taru gwitu gutiri constituency one mwetrae na andu kuma andu 7 guthii na mbere marenda kuruira mararuira giti kiriku na tigiti wa Jubilee no taru ugithii taru Murang'a gwitu oko ni mundu ta senator ndarafingu oko ni mundu ta governor eri wa UDA ndarafingu kandara gutina vingano wathie maragwa gutina vingano wathie kiharu gutina vingano kiama giki giko niguo gikiri ngumori na ithe ndungirakoraga andu ta 10 makenda tigiti wa kiama kiu no warora kuria Rift Valley urakoraga constituency mwe na andu ta 10 marahurana gitikiriku rwakimenya kiama giki ni giako na nikugitare naki na ratha kana support tana uti ni ratuonirie numbers icio maiga makorwo nacio maiga ni 80 million voters ona matina kinya nuthu half a million andu ara maraimirire hena undu gwitwo riria twagicokanirira na andu ingi magakorwo makiyuria he handu ona hamwe mugutigera ni muweka ithurano kana ciothe cigukorwo ci consensus gutiri kundu tukuigwa mukiuga ati nominations ya kundu kuna reke tugacemania horo eno kana kuria kungi iyo provision ni koragwo ho atari magire manu ni kuri no mugithie mugatwithanio niki ni muingi no ngero ici cia UDA irari gutwithanio ni muingi ri ici cia repeat matina thie gutwithanio ni muingi riu marokire consensus ugera ta iria icira tuka irenda gwikwo Nairobi asarehe na kuria kungi ciothe riu macokete method ire turekire atia ire turarumirire na consensus wega wayo ni kwaga ngui thini wa ithurano kana thini wa nomination ugithie mabũrũri maria maingi ta Ruraya mundu athacagurwo MP kiama kikaraga na mundu ucio no akorirwo kene mundu muru muno kana mundu uri uragite ini akehera ni undu wa maundu matiganite kana gukua kiama gigathie gika organize gikarehe ki mundu ungi uguko gwitu turnover ire koragwo ikuo ya ajumbe ta Mount Kenya ikoragwo between 70 na 80% na gutiri hindi mukahota gukuria atongoria na nikio ndirakwira uhoro wa githurano kaingi na kaingi mahinda macio mahetukite irakoragwo ni ngui na andu kuragana na haro na kiria kingi no thabari no he andu igwite ni very very rare instances urakoraga andu mena bara ni undu wa nomination na wemenya na nomination ya thira ni hathie stage ire ngiru ya githurano proper
no ni undu wa wendi wa uigiririku uria gutuma maundu maya mekwo tari maundu nomo. It's not a matter of life and death. Ukona ni kabona andu maikarete thi magacira na muci wa Mugikuyu nyumba ya Gikuyu ona tene ona utia korwo ithurano ni andu maikaraga thi makona uyu no wagiriire na matiari kingi kana kiria kingi no ni gwakire njamba na gitonga na muthamaki no muthamaki ni hari system ria arumagirwo ya gwikate na ni undu wa mitugo yaku na uge waku na uria we mataro mega na uria wikindirite he maundu maingi muno andu maroraga magucagura we utuike ki mutongoria wao ndirona hau tari ho riu turenda gucoka tutige horo uyu wa ngui tondu yakinyire handu gwituika ona taruku ungimenya Jubilee ni popular Mount Kenya for example gutiri kindu mundu atangihuthira nigetha nayo tigiti iriku tondu wa nayo tigiti we Mount Kenya kana nayo ya ODM we Nyanza ukoragwo kuguru kumwe wikite we bunge na githurano kianjagia na nominations na primaries tũrithwe andũ arĩa tũrũgamĩtie tũrarorire tũrathima na Ndurumeni ĩno yaku ithuĩ tũtikũnyiheria itĩ 120 kĩama kĩa Jubilee acio angĩ ta ODM no na mahota gũka na itĩ ta 100 na niĩ nĩ ndĩna wĩira methodi ĩrĩa tũrahũthĩrire tuhũthĩrĩte methodi ĩrĩa tũrerwo nĩ raia ati ithuĩ mwatũrehere mũndũ nĩ tukamũhe kĩ tukamũhe kura no ngiuga nĩ gũthiĩ kũgũra nomination to nĩguo ciĩkagwo ona andũ no mathiĩ marege gũcagũra mũndũ ũrĩkũ na nĩ tuĩkaga andũ mangĩmenya kĩama gĩkĩ nĩkĩo popular gũkũ mahũthagĩra kinya mbia cia kũ make sure nĩ meka atĩa aya angĩ nao nĩ kũrĩ marehaga andũ akũ make sure mamũrũgamĩria mũndũ ũrĩa weakest nĩ weka atĩa nĩ wahotana na gũtirĩ mũndũ takoragwo akĩmenya mũndũ ũrĩa ũngĩka atĩa ũngĩrĩa kĩugĩte ke tuthiĩ thĩinĩ wa county ithatũ hena county ya Nyandarua hena county ya Nairobi hena county ya Kiambu Nyandarua of course kwĩna Sicily na kwĩna mũthuri ti Kememia tuka twaingĩra Nairobi nĩ tũrona nake mũndũ gwĩtwo Igathe Polycarp nake kuo nĩ tũrona mũndũ gwĩtwo nake Ngatia Ngatia nĩ tũingĩre Kiambu tũgathiĩ tũgakora Nyokabi ekuo mũndũ gwĩtwo Nyoro nake arĩ oho consensus haha ĩgwĩkwo atĩa tondũ aya nĩ andũ mena mbũtũ ciao aya nĩ andũ mena arũmĩrĩri ao aya nĩ andũ mena njaguti ciao haha naho hegũthiĩ atĩa hegũthiĩ atĩrĩrĩ nĩ rĩrĩa kwĩra method ĩyo ĩra informal intelligence polling nĩ gwĩkagwo opinion polls ona inyuĩ mũgĩtangatha gũkũ nĩ mwĩkaga polling kinya nĩ station irĩkũ cimo popular nĩ kĩpindi kĩrĩkũ gĩthikagĩrĩrio mũno gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ na ciĩkagwo professionally atarũ ona teno ya Nairobi ũraigua kĩario ũhoro wayo niĩ ndĩ mũira ira andũ acio othe nĩ marikarĩte thĩ Agnes Kagũre Ngatia Igathe Raila Munene na makae kama pingi yothe yake ya Nairobi no menye rĩu ithuĩ mũrengo witũ wĩtagwo Azimio na incidentally ndĩkĩrĩ vice chairman wa Azimio nĩ mangathĩtire last week Nairobi no mũhaka ũmenye ndĩrĩ kabira ĩmwe nĩma rĩu ũkaiga nĩ kũrĩ Gĩkũyũ na nĩ waingĩ no merwo mwe kĩa gavana nĩ kũrĩ Ikamba nao marĩ o kuo ĩtho na Nairobi ona kwanja na mwana wana kĩanda nyingĩ yarĩ Ikamba na magetherwo nĩ kũrĩ Baruhia igetherwo nĩ kũrĩ Mera Njaruo nao mageka atĩa na Gĩthii na kadhalika rĩu andũ nĩ marathiĩ magaikara thĩ makerana haha tarĩu Gĩkũyũ rĩ angĩkorwo tũtirarũgamia president rĩ nao Nairobi tũtingĩka atĩa tũtingĩconcede tondũ nĩ ithuĩ aingĩ na nĩyo capital city na nĩyo ĩkoragwo mabiacara maingĩ maitũ marĩa makoragwo kuo rĩ ithuĩ tũkaiga Nairobi tũtirarĩrĩria Nairobi tũkũrũgamia Mũgĩkũ tondũ nayo hau nĩho interest citũ ciĩkĩte atĩa nao magatwĩra okay okorwo nĩ mwetĩkĩra ũguo rĩ
na ithuĩ tunengere deputy ukaigua ndo awaipa nĩ metia deputy governor ukaigua nacio mbaruhia nĩ ciaiganĩire nda senator nĩo part of the same consensus no rĩu wacoka tarĩu tuge mũrengo wa Jubilee nacio wanjĩra maima erĩ kana atatũ kana ana rĩ rĩu hau nĩho hakinyaga akeranwo we Gatia we nĩwe president wa chamber na ithuĩ andũ aitũ nĩ biacara mendaga kũruta na we nĩwe ũngĩhota gũtongoria andũ aitũ ũrĩa megũtherema kĩbiacara-inĩ eherera mũndũ ũrĩkũ eherera mũndũ ũyũ we ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio tondũ wĩra ũcio kinya nĩ international na nĩ twĩ haha na Raila niĩ president na ithuĩ kũringana ũrĩa tũĩ ũũ nake nĩwe ũroka na rĩu nĩ twakũgarantii alright na nĩ kũrĩ kũndũ ũraigua ona andũ magathiĩ makerĩrwo kinya mawizara ũkerwo tigana na gĩtĩ gĩkĩ no tuĩke minister tarĩu ũngĩnjũria ũhoro wa Nyandarũa rĩ both Sicily na Kimemia rĩ no ũmwe wao gatuĩka governor nĩma no acio marĩ erĩ gũtirĩ ũtaiganĩte gũtuĩka minister correct Sicily ona arakĩrĩ minister no ũngĩ akĩrĩ ona mũnene wa ma minister arĩ head of public service na nĩ kaũndũ ta kau gathiĩ gakarĩrĩrio akerwo either mũtiganĩre kana oko nĩ mũreigua biũ rĩ we Sicily ya tigiti wa Jubilee we nawe we Kimemia rĩ rũgama ĩyo na independent na ithitikĩrĩ okuo ũrĩa ũkahotana rĩ ũcio ũngĩ nĩ agacarĩrio ũndũ wa gwĩka tondũ contribution yake kwa rũrĩrĩ rwitũ ndĩreka atĩa ndarĩkĩtie wĩra wa gũteithia bũrũri na gũteithia rũrĩrĩ so method icio nĩ iroka into play na gũtirĩ na conflict whatsoever na nĩho ndakwĩra haha no mũndũ ũmwe ũrĩa agĩke gĩtĩ na nĩkĩo ndakwĩra ũrathiaga kũrĩa kwarĩa rĩ wakora mũndũ ũrũgamĩte governor nĩ mũndũ ũyũ akaheo direct ruta Mũrang'a kang'ata ũcio no gũkũ gwitũ nĩ ũraigua mĩaki ĩrĩa ĩ kũndũ kũrĩa gwitũ rĩ tarĩu kũu nĩ mararũgamĩtie tagwo Badilisha no Jubilee tũrena andũ aigana marahũrana gĩtura kĩrĩkũ gĩturwa gĩkĩ but only one person ũgaoka through na nĩkĩo tũroiga ona aya angĩ matikũrĩra nĩ gũkũrĩkanĩrwo okorwo biũ nĩ ũraigua na hau nĩho uma we atĩ aya marega kũheo rĩ mũgwĩka atĩa nao na thirikari nayo nĩ nene na mawĩra nĩ maingĩ no mũhaka mũkĩambe mũhotane no mũhaka mwambe mũrĩe thirikari tondũ wona mwarega kũrĩa ta our friends ya meuda rĩu magakoragwo me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro na mũng'ethanĩro gũtirĩ mawĩra ma kũheana na magakoragwo rĩu no nĩ marageria nĩ tũrona nĩ mararani na ihenya gũtuĩka andũ a opposition na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkĩneneha ũtambĩte gũthiĩ mũng'ethanĩro nĩgetha ũkĩhote kũmenya kwarĩrĩria mũingĩ na harĩa mũingĩ ũrahatĩrĩrio ũgeka atĩa ũgakiumĩra no kũigĩrĩria ndĩreciria matithiĩte ũru nĩ megũ succeed biũ kũingĩra mũng'ethanĩro ketũingĩre thĩinĩ wa siasa cia Mount Kenya right tondũ nĩ tũrakora Mount Kenya tarĩu nĩ ũrona ongo nĩ ta Jubilee ũkaigua kwĩna andũ meyumĩrĩtie ingĩ mũno marenda kũrũgama gĩtĩ gĩkĩ na kĩama kĩa Jubilee kumaanisha hihi kĩama gĩkĩ gĩkahota gũkorwo kĩna ũigĩrĩrĩki mũingĩ mũno mwena ũrĩa gũgũkinya ha atĩ tũgĩkaingĩra thĩinĩ wa ithurano kũgĩe na ũrũmwe wa atongoria a Mount Kenya kĩama kĩa Jubilee nĩ kũrĩa andũ mathiũrũka gũkũ makiuga nĩ gĩathirire na nĩ gĩakuire mũnene akĩrũgama akĩmera kĩama gĩtirakuĩte na tigithuru kĩama kĩrarĩ wĩra maendeleo marĩa mothe mekĩkĩte marekirwo under the leadership ya kĩama gĩake kĩa Jubilee nĩ kĩrona andũ hĩndĩ ĩyo tondũ andũ aya nĩ marĩ propaganda nyingĩ mũno na maheni mathiũrũka makĩgeragia kwĩra andũ Jubilee nĩ yathirire okay makĩingĩra na mũbango wa gũthiĩ kũgayũkania Mount Kenya na ithuĩ nĩ twatũire twĩraga andũ aitũ haha moka kũgayũkanio mũririkane mũngĩaga gũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe mũnyitanĩte no mũhaka ĩtagwo divide and rule
magĩũka na narrative kamwe karĩ ga hustler meigaga rich versus poor cia itonga na thĩni na whatever na narrative ĩyo ĩhunjagio gwitũ only macoka makĩreheka narrative kangĩ getagwo radicalization yũkaga gũthũkia andũ mĩtwe andũ aya nini particularly kũmonagia mwĩna thĩna nĩ ũndũ wa ng'ania we ũthĩnĩte tondũ wa gĩtonga gĩkĩ na matitwaraga narrative ĩyo kwao ĩtwaragwo kũndũ kũrĩkũ twaragwo Mount Kenya nĩko kanyamũ karĩa twĩtaga yellow fever na no yellow fever no ta covid nĩ thĩndĩ gũtirokire vaccine na rĩu ona ndũramĩigua mũno ona gaka yellow fever marehete gwitũ no tũgũgeka atĩa na nĩkĩo wonaga mathiaga mekĩrĩte yellow no rĩu thikũ icio ũngĩrora yellow iria ci Mount Kenya ndũraciona mũno ũngĩrora narrative ta ĩyo ya wheelbarrow nĩ ũrwa maigua makĩendia ũhoro ũcio wa wheelbarrow Rift Valley no haha mendagia kĩ mendagia wheelbarrow magacoka magoka gũgakirĩtwo crisis kinya cia betũrũ crisis ya betũrũ magoka makoiga nĩ wathani mũru ũratũma kũgĩe na kĩ na nĩ ũramenya piũ nĩ conspiracy kuo ya oil majors mahota atĩa gũkorwo makĩre crisis cia maguta yet thirikari ĩho marehaga tondũ wa rĩrĩ chano ya maguta rĩ rĩrĩa thirikari ĩno yaganagwo between Mugathe Uhuru na the president chano ya maguta hakuhĩ yothe ministry ya energy na kĩrĩa kĩngĩ ciarĩ cia mwena wa Ruto koguo kinya ũnora maguta mokaga system icio ciothe cia controlagwo nĩ andũ arĩkũ na nĩkĩo ndĩrakwĩra narĩ sabotage wakora maguta nĩ maiyũrĩte gũkũ thirikari nĩ ĩra subsidize motorist okay na actually hau andũ matinahota gũtarĩrio na njĩra njega thĩna ũyũ ũrokire nĩ ũndũ wa subsidy tondũ bei ya maguta nĩ ĩrahaicire globally nĩma yahaica thirikari ya Kenya nĩgetha ikushoni motorist na Mũkenya rĩ ĩkaheana subsidy kwĩ makambuni marĩkũ nĩ tuge betũrũ yarandi na ciringi 175 thirikari ĩkoiga ndũgũkwendia makĩria ma 135 thirikari ĩgatuĩka nĩ gũkũrĩha ciringi 40 rĩu difference ĩyo ĩ handũ harĩkũ rĩu haha yatuĩka thirikari nĩ yacererwo ĩkũrĩha ici na nĩ oigwa nĩ Mũkenya ũrarĩhĩrwo the difference between ũrĩa ĩgĩkumaga na ũrĩa andũ marenderio akaiga na niĩ maguta rĩ tondũ na niĩ nĩ bengi thiaga na ndĩmarehaga na 175 na ũranjĩra nyendie na 135 rĩu ũtanengerete ici ciakwa 40 ndikwendia maguta no ti maguta gũtararĩ no ngĩrora comparative bei ya maguta thĩinĩ wa region ĩno yothe kinya America na Rũraya the lowest in East Africa na South Africa na kũrĩa kũngĩ ona ũmũthĩ ũyũ ĩroete ciringi 200 per liter comparative gũkũ ĩrĩ o 130 something difference ĩyo ĩrakabwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kanyamũ karĩa getagwo fuel levy gwĩciria nĩ ũgĩkoĩ mbeca cigagwo nĩ thirikari nĩgetha maguta maya mahaica ĩkahũthĩra kĩgĩna kĩrĩkũ no kĩgĩna no mũhaka mbeca ikorwo ciho physically na nĩ kũraiguire ta rĩu supplementary yahĩtũka thirikari ĩrarelease 38 billion no yakĩrutire iria ciarĩho immediately ĩcoke ĩgĩtuĩka ici balance rĩ nĩ kũruta ũguo mbeca irakĩũganio tondũ mbeca no ikorwo maratathi-inĩ no ti mbeca ta sirimu nĩguo na mbeca ciothe itikĩrwo cia wĩra ũcio kuma rĩrĩa minister ararutire statement last week Friday rĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩ thĩna wa maguta gũtirĩ aya mageragia gũthaka siasa nayo rĩ ona makeragwo rĩu inyuĩ na mũtwaraga wheelbarrow rĩ wheelbarrow nĩ kĩnyuaga betũrũ tondũ no mũgĩthiĩ na mbere na wheelbarrow na mawĩra marĩa mwĩraga na kaitu makaruta na wheelbarrow andũ nĩ matige gũthaka siasa na maũndũ marĩa ma affectaga maũndũ ma ũndũire marĩa tondũ ta rĩu betũrũ ĩngĩaga nĩ maũndũ maingĩ mũno mekaga atĩa ona ĩrakinyĩte handũ makoiga ona nĩ kaba betũrũ ĩyo yage amini yoneke onege goro na ndĩtigwo andũ maraigĩte no thirikari no ĩrenda kũ make sure andũ matireka atĩa tondũ ĩ multiply effect nene mũno ya maũndũ macio mũtongoria wa bũrũri mũthenya ũmũthĩ nĩ akorwo akiuga akaũndũ wahutia atĩ reke tutige kũrora
ugakora thina wa vetro ukaje kuga uria no utekete uyu ni utekete ingiraho wambe uthondeke ugikenda gutwika mutongoria no ndumwe uria uronekana ni ati siasa ici irahurwo muno gikuyu-ini exactly gugwikatia mugikuyu handu aruma ahinguke maitho one haria we arathie na ti kuria kana kuria arenda gutwarwo ni ayange mugikuyu ti mukigu na mugikuyu da kuagwo wana ugu andu mareciria na nikio igua mugikuyu akuga urimo no to thungu tondu mugikuyu na hindi yo onaga muthungu mukigu muno no muthungu no onaga mugikuyu te mukigu what has happened na he muthuri uroririe kiuria kiu aroiga tondu inyui ni inyui mukoragwo haria gatagati muki promote ka mundu munari na taru moimire gatanga muthenya ungi kwari uhiki wa murwe na mutietirwo uhiki mundu ucio ni athuri ari kumathiaga nao nake arurire rwa gikuyu kana aria tungituma kuri we tugikoro twina ka bata hatiri guku ndu roigo ukenderio musiki no ni ukuigua mera igeria thamaki ni gukora mukimo ni gukora kiria kingi na andu acio reke ngwire tondu ithui haria tukinyite ni tumenyete tuli mene eta ruriri ni nduriri cingi na ithui enyewe tugacoka tugeka atia tukemena no ngirora na maundu maria marathii na mbere haha twahota gucoka haria twikagirwo etagwo 41 against one na particularly tutare na haria presidency nikio mutongoria arathondekete one man one shilling na one man one vote tuigananie kura na mbeca cithiage kuringana na ki na wingi wa andu ati we ona wagairwo cia basari gwitu maraga 2,000 na 3,000 mwana kuria North Eastern ni magaga kinya 100 mwana uyu agari guthondeka hau andu aria mahurire rugano ruu ri no haya ayeru fever okay na ungirora ona kiria kirahuraga BBI ni tondu maigaga yoka guteithia ki yoka guteithia Mount Kenya tondu kugerwo constituency ogererwo bia ogererwo Kenya cia basari tondu constituency o constituency rehagwo milioni 130 na kindu per year ungirora kiria turaruzire BBI yarega guthie through Mount Kenya turaruzire bilioni 58 58 billion additional na ndwara mari ne campaign iyo ya kugoithia na guthie magoti-ini nigethe gwe ni andu a yeru eyo yetagwo yeru fever koguo riu kunjira ati mugikuyu ati ndarona maundu maya ari na mugikuyu reke ngwire mugikuyu arorete na kure no ri ngerorete na itherero no ri ngeruguru makoro makiaria giki makarao makiaria kimwe na nyacha ino waigire na mega consciousness kao na wona yakinya na haria mwisho-ini na ni ukanjira ni kuri andu haha makagwa hecoreka mundu kiuria kinene muno andu maroria butu nene na wari oho butu-ini iyo iria yari nene muno ya kuga andu matikanathure mundu gwitwo Raila Odinga na riu nyingi gwacoka ni rwo kauga ehe reke tuthii na uyu no turona itongoretio ni president Uhuru Kenyatta kauga uyu no drona tariwe ungehota gututwara haria hangi na andu ingi makiuria atiriri muthuri uyu acenjeirie hakuma haria kwerikanaga mutigathuri uria na agagitwo maritwa maria agititwo nginya riu kuratwika ati uyu no ungehota gukorwo agitwara bururi makinya maria mangi hacenjeirie ha ni kurora andu marorete muthuri uyu ri ohetwo ni Moi miaka 9 riria ma compete na Moi ri 97 okire magicika hanze na Moi in fact magithondeka nyamu yetagwo cooperation correct 2007 2002 makinyitana na Kibaki agitwikana ya short change 2007 guka post election violence 2008 mani magicika hands na Kibaki agitigana na ambition ciake 2017 na no aririkana twa mahotete wega makirega githurano ona gigikwo repeat makirega agithia gicika hands na Uhuru muthuri uria tumwiroreire ri of course hede o murachira na mundu gutire kaundu tangi mwita na gutire kaundu tangiuga
etondu muraikaniria nigetha mundu agena the best advantage no tukinyite handu tukona mundu uyu uri amekoma number 1 ndari na energy ya kwirihiria na neonanitie githurano giathira nigaga interest cia bururi mbere ya ciake we mwenyewe nigetha bururi uge na thayo na kegwire njenga okorwo gwi kindu kimwe handshake yarehire bururi-ini uyu ni thayo ndakorwo ngirorera TV DRC andu 2 million displaced ni bara Ethiopia na ndiri rathira ya Tigray Sudan ndiri rathira South Sudan nitaguo yani mabũrũri ma mothe matuthirukirie ni ha riu ungiona statesman kana atongoria ona wa uria wina gitina wa mung'ethaniro magiuka hamwe tondu gutiri wira ungirutika bũrũri-ini gutari na stability na gutari na thayo riu tukaiga no munene witu ri ni oye mundu uyu nima na ni oye uyu ungi no munene witu no ratwira atiri andu ere ni ndimo no nie kahindia gaka na ndari na uru na mundu nie rekei tuthie na mundu uriku tuthie na mundu uyu nakaiga uyu nake ri riria agagikinya handu heho ri onake aya agikoma hindi iyo ni tukamwiciria tondu riu icio nicio choices iria andu menacio na choices icio ri no muhaka ugithure one or the other tondu riu tutire na mundu ithui turarugamia thina na twina guo muno na mundu uyu ungi ni mundu tuonete mitugo yake no murutero wake na ni mundu very young na mundu uyu ni mundu ungiria cenjie gatiba ya Kenya eherie term limit na no igua tara atake ni ya Museveni na Kagame na mathiaga acio makeheria ki term limit tukaiga gikorwo mitugo ya andu aya mena baigiri niguo marabehave ri acoke atuike president ri acoke eherie term limit ri ati no atwathe miaka ingi 100 miaka ingi 30 itondu ni tama taruwe wa 10 ri ni mathanite mari eri 10 Uhuru e president no ya deputy ona rimwe Uhuru athirura akamutigira akamutigira president no handu hamainukanie ri oni arende ingi yake 10 na makiuga president amanishaga 10 athane na kio atigirwo kamuti athane nge 10 na munene akiuga no uyu handu hagweterera nengererwo kamuti ri ajiririe gutengera in the opposite direction ona gaka tu nikau neno nirire ya kunenganiriria ki akiro munene ukatwambe turutire andu wira uria twekire atia twamereire no uyu gikirikia guthuranwo uguo ajiririe gucora uria kaneneha agenenge 10 wike na no igua thirikari no magayanite 50-50 uria gakoragwo riu nake nge 10 Uhuru no agakirwaho kaena munyakate yagithi miaka 20 to maragire gutwira agituike president nake Uhuru atuike deputy wake magithie miaka 20 niki andu mena ciuria nyingi Karoraja no nginya turiki ngero no nginya turiki no ningi andu ingi maroria kiuria giki kia running mate kuma Mount Kenya ni mugwitikira kunegotiate na andu a Azimio kana na Raila gukorwo ati no nginya mundu wa running mate kana munini wa president aume gitaru kia Mount Kenya kiu ni kiuria kia mbere gia keri ngwataniro director ni arauga tuinuke no ningi kiuria giki kingi ni ati igoti nene umuthi ni rikindirite watho wa kuga ati ngwataniro cia kiuteti ni ikorwo ndebe-ini haha ni ndirona Nairobi mwina ngahi ni undu wa mwina maundu maingi ni undu wa mundu ta Igathe Gatia Kagure na oho hena mundu gwito timu Wanyonyi ni mugwitikiria kurugamia umwe na kiama na ngwataniro no ya Azimio la Umoja ni tondu kiama kia Azimio ri kiama kia Azimio kio Kenyewe kiretwo Azimio Coalition Party ni kiama na coalition agreement niretekeria wewe kiama kia Jubilee na wewe ODM na wewe Wiper muke into that coalition and registered and in terms of engagement iki kia deputy president ni ndaigwire andu makiaria nyiri ira uria tugite ithui tutire na bata na kiugiti kiria twina bata nakio ni our fair share of the government kuringana na our contribution no nake mundu mugi urenda kurugama ri gutiri mundu mugi ungira kurugama atige Mount Kenya tari nake itari na gitikiu kia namba igi
Toruku ni kukura ikome. Na niĩ no ngwĩre ona Azimio igacagũra deputy president kuma Mount Kenya. That one you can take to the bank. No nikuwa turaiga, for us it is not a matter of life and death. Deputy president by the way that deputy governor. Na nuona gore matindika wona magavana. Na nuona taru Ruto arakinyire handu kinyaragithio wira wa kuruta. Matiang'i arathi aratuo minister na no rara ni thirikari yo. Koguo utinda ugitishwa haha na giti kia deputy. It means nothing. Na nigetha tuiganire kana Mugikuyu aiganire ni undu wa fair share no. Fair share no nayo igukorwo iriki. Fair share ni coalition agreement mukerana kurigana na kure iria gakurehera. Oko ndarehe 50% ni urane 50. Ndarehe 20 kana ore arehe 10 agakua 10 in terms of women saigana EPS igana parasato cigana na taru gwitu actually turaena fata muno maminisa maitu no nio maratuteithirie muno ukira ite icio ingi cia namba igiri na korogosho ta minisa wa farawero era rutete ona rimwe ni turaconoka gutangatha mahira maria marute ni thirikari ya mugande ta mama farafara maritima mama egwitu toru andu mangemenya ndwiragwo ndithiro mumeoni ta mumianiriri tunengere ima minister tuthi na o ground wone gwicenjia kinyacio angiriga cha munya wira uria marutite tugakena nacio acicirikari ukiku marari kwa mai ndeke tu ne oite icio thigara ina kare gatire wira asanti ndio turikiri hau ngatho nyingi muno na mucarie kahinda twina mahinda tuaragie tuke tuteretange ini tugwita no tugwita ringi na ni njui ona uhoro wa consensus wa thie na mbere na kurika ni njui no tugwitana turanie kumanagia na haha kiama kia Jubilee murenda guthia atia ithuĩ nĩ ithuĩ kĩama kĩrĩa gĩgũka na iteithia nyingĩ mũno na tũgacoka haha na inyuĩ ciama icio ciothe Jubilee no ĩgũka na iteithia nyingĩ mũno thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩroka. Asante ngatho nyingĩ mũno thaa mũingĩ na wacoka ũgeithanie ndona ũkĩgeithio mũno kuma Nyandarua yothe kũrĩa Kinangovu magaithie pio matongoretio mũthuri ũgwĩtwo Pastor Joshua Mwaura. Asante sana magaithie ndageithĩka asanteni sana thengi muno na hau niho tugutirihira tabarira ya muthenya wa mothe hau niho tugutirihira Ndurumeni hwaini wa umuthi ri turekwa ni wa Ngeshi wa Muriuki tonane muthenya ungi itago Michael Jenga o muthenya ni njuga ni thayo murarie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime ni ndauma haha ndathie mwako mwe nginya 98.9 Inoro FM muci wotu ginotana tukona professor na niguke mwana wa mugeithia mugeithie muno asante sana